Rajabu mwenake kuu etagwo Rajabu ucio muthuri wake akinjira ngimwira aca tutie nake akinjuria toka ngimuria ndiroka ku aca hena accident yahanika ngira ngathi mungeno ndaramenya uria arauga ngikikira mamu onake akihurira akinjira tiri ukai ngikaraga wake tugikara nake thiku ithatu akiambia kwana tena tumathatũ no ndirauma arafu we gitumi kia main thing njukere nyanjirite ni kunjigira wira iyo niyo main thing yatumire njuke to nona nie ndirenda mbia no mureta na mwana niyo ndina mwana so ona ndokina na mwana I love listening to young girls conversations. Lakini kuna hii story imekuwa so common ya kudate wababas. It has made me realize how dating wababas has been so normalized in our society today. Now, kuna huyu msichana alikuwa anasema of how she's dating a mbaba akiwa campus and the mbaba is actually paying for her school fees. So we can say to her she feels like the guy is actually making her life better. Lakini leo tuko na msichana mwingine ametutembelea leo and her story is the same, lakini end results ni different. She dated a mbaba at a very young age of 16. Wakakuwa na yeye for a very short period and then mbaba akamwacha na mimba na akatoweka, and that is how we can say her life was ruined. Now my question today is, do you think it is right to date a mbaba? Do you think it is wrong, or do you think it depends? Kulingana the two stories, do you think it depends? You will listen to this story and then share your views in the comment section. My good name is Nancy Blessings. Karibu. Hello and welcome to Jahu TV. My good name is Nancy Blessings and I'm here again with another interesting and inspiring story from a beautiful young girl. So akona story poa sana. Most of you mlikuwa mnanitag and when I came across her story I was like, why not? Why should we not have this conversation? So I will want to introduce her to you. Atuambie mambo poa sana. Uko aje? Mimi niko poa. Niko tu poa. Nye diko expect ako hano by the way. Niki. I don't know nyumana ndio gweciragia atia. After tondu karugano gaku we ni ndakwira ni watu walinitag sana. So over I think it was before the weekend. Ngikiuga reke nyone nikiki kia ndu marakiuga. So when I came across it I was like, why not? But now gushiri dress na bishege ni ndrakona gali gwatre ko ke musanga mukwate yoyo kai ndahitia na wina kana gathaka. Thank you. Karibu sana uko Jahu. Twendete ageni. Turendo kwareditia. No tumite just a talk. Kuongea tu. Nigetha rugano rwaku no ruteithie another sister hapo. Ungekoro maybe I about to do the mistakes. Aiwe wacha nikanyange reverse gear. Ungekoro bado nyagerete maundu ni ta mau. Aiwe kumbe siko alone, these things happen. Ni sawa. Niguo. Haya, so tukwaje na utugeithie maybe the viewers makimenya manara niri na umuthi. So muriega maritwa jitagwo Milka wa Garima Masharia. Masharia ni dadi jikaraga mwana wa Kiangorire. Wikaraga Wagore? Jikaraga Wagore. Dwaru Road. Okay. Ni nyuma gukuria ucio no wagwira ni ya dad. So kuzaliwa guciarwo njiarĩirwo mwena wa Oljororok, Nyandarua County. Ngarererwo kuu, ngakurĩra kuu, ngathomera kuu. Naciari mama na dadi meho. Nice. Turi atano. My sister, arafu ni then two brothers na kangĩ kanini kairitu. You are the first born? No, I'm not the first born. Niko na step sister.
Oh, mwenye ni first born sasa. Step sister. Yeah. Okay, tutende tugeretse step sister. Tado tukire hani ndo waku. So athomere primary Uhuru primary ero hau mushine. Then ngithi Marumanet Laikipia County Nyahururu. Okay. Yeah, kone kwa ndathomere high school. Gikinya form 3 ndiari Kiria. Ndiari gitumi kiajaga kurikia. Sister yakwa de form 2 form 4. Na ndaina brother Thutha. Nuntu akona mathina ma school fees. Ungiona niĩ nĩ mũhũthũ reke nyume thiĩ ndeithĩrĩrie. Ni ndo mũthũ kana gĩthomo gĩtaingĩraga. Yes, gĩtaingĩraga ndikũrega. No tondu nona sister kwa nĩkũrĩkia ararĩkia so ndangĩatigĩire hau. Brother yakwa no me thutha. So nao matiagĩtigĩire hau. Arafu rĩngĩ ndaikaraga mũciĩ twaingatĩrwo school fees rĩ. Ngacoka twĩke exam. Rĩu ngĩona ndĩraikara mũciĩ mũno na gĩtiraingĩra. Okay. Rĩu ikĩbidi njĩtĩkĩre. Ni sawa. But before kugira high school primary no kwari na those challenges. Ni kwari no no primary wathi na igana ni wetikirwo wathi na 50 ni wetikirwo wa performire at primary. Primary dia performire uru na 294. Okay. No cialete. Dia kigũire mũno. True, I know. Yeah. So okay, drop era form 3. Yeah. Basically ni lack of school fees. Yeah. Rĩu nona nĩ gũikara mũciĩ mũno rĩ. Tuona ndacoka gĩtiingĩraga. Ndonaga black. Okay. Hai rĩu drop out wa decide gwĩka atĩa? Da drop out rĩ. Da decide gũthiĩ wĩra nĩgetha ngĩteithie mũciĩ. Niho ndoneire wĩra nyũmba Naikuru. No da connectwo nĩ mũirĩtu twathoma nake kanitha ĩmwe. Akĩnjethera wĩra Naikuru kũu nĩkuo ndathire. Wĩra wa nyũmba. Okay. Yeah. Ndarĩhagwo ngiri. Alafu ndiarĩ na ID nona mũndũ wa student ndũrĩ na ID akinyĩtie mĩaka. Ikĩbidi rĩu ũcio nĩ anjĩtĩkĩrire by the nĩ njugaga nĩ thengio tondũ nĩ anjĩtĩkĩrire. Na nĩ ndarora kana kamwe na Muthuri na mutumia. Haya rĩu hĩndĩ ĩyo na mĩaka ndio rĩngĩ ndarĩ 16. Yeah, 16 years. Rĩu no athi Naikuru. Ndarĩ Naikuru. Nona wĩra no rarĩho ngiri 4. Kahindo mbeca icio ciarĩ nyingĩ. Ciarĩ nyingĩ tondũ nona ndatũma mũciĩ nĩ makuona kĩndũ gĩa kũma support. No nĩ kũra ndorire rĩu ndamatũmagĩra na ndiamahũragĩra thimũ tondũ nĩ kũra ndorire mũciĩ. Haya Kenya bengurie. Mũciĩ kũrĩa aciari marĩ rĩ nĩ gũkombora kana nĩ gwaka makĩte nĩ gĩcagi. Nĩ gĩcagi. Kuo gũtiarĩ na maũndũ atĩ wa rent. Gũtiarĩ na maũndũ maingĩ rĩngĩ no school fees. Basi acoke matũmĩire ona ngiri. Ona matũmĩire mwe sawa. Ni makona nĩ ũreka wega. Haya rĩu no oka no anjia wĩra Naikuru. Wĩra experience ya wĩra ũcio yahanaga atĩa? Ndathomire maũndũ maingĩ no ndiarĩ njũru ndiarĩ njega. Tondũ rĩngĩ ndathire ũguo nake mũthuri wakwa akĩambia kũnyenda. Ambia kũnyenda no twaikaria mũno. Okay, after how long nĩguo anjiri gũkwenda? Njikarĩte mĩeri 3. Tondũ haya botige na cia Muthuri. Mutumia ũcio rĩ how was she to you? Agũtreataga atĩa? Was she kind? Arĩ mwega. No rĩu thĩna ndarĩ na time family nĩ kĩrĩa time ya family ndarĩ. Tondũ aruta wĩra wa accountant. Career woman. Rĩu ndarĩ na kĩrĩa time ya family. So nĩ niĩ mwana rĩngĩ Muthuri kũu nĩ marona kaingĩ. Career women nĩ mathi kũigua. Much as you want to do career, ngoga create time ya family yanyu. Okay. Na kana kaina mĩaka igana? Kana nĩ hĩndĩ kaingĩraga cukuru. In fact ndathire nako gakĩingĩra cukuru. Ndagatwaraga cukuru ngainũka. Koguo nĩ mwena relationship njega na kodo mĩtario karakena most of the time. Haya after 3 months Muthuri ũcio akĩambia kũnyenda tondũ athiaga rĩngĩ wĩra wa ũtukũ. Rĩngĩ mũthenya athiaga na lori cia kĩrĩa transport gũtwara indo. Rĩu akĩambia kũnĩkatiĩra. Na indo na mĩaka 16 mĩaka. Eni. Rĩu kwanji gũkwĩra atĩa? Na athuri matiaga wa kuga. Rĩngĩ okaga akora ngĩthambia indo ũguo akahutia ũguo. Mũthenya wa mbere wa kerĩ ũguo. Before Muthuri ũcio no arĩ na boyfriend before? Aca ndiamenyete.
Riu no ndirauma nja muno ndirauma nja muno alafu koni mwana ndatwara cukuru ndiathi ngacoka so ndiekona time ya kurura. So ndakoretwo na boyfriend any kind of relationship? In fact ndari virgin. So wow, this is interesting. Guy muthuri ucio nake okay ngianji gukuhutahutia ngianji kuhutahutia kijua ndi muthaka nduga wega ndamhurira ngobathi tumaundu tatu ondamwira ndirenda nie tondu ndi wira kiria kindete ni wira. Ndamakaga ndamakaga of course tondu nona boss wakwa akimenya nego gutuika kuru ona tigo horo wa boss ni tondu ageri ku imagine 16 ndoro wakorwo ndugu-ini ngi akiwendo hena kiguoya ndio guthiaga atia gukoragwo atia mundu anjagia atia. Alafu your case is different tondu menya runo mari tukoragwo ringi andu aingi at that time ugicogothagwo ni kamwana ke kari kari yaku na riu hane muthuri ari muthuri so ndaigua shame ndaconoka muno no ndakimenyerire finally kugiri box wetikirire after hidarigana atia? Ntwagianire muno no muthenya umwe ari off muthenya so akinjira umuthi ni umuthi nani kimwera riu we kwamenyeka guguthia atia akinjira ndekumenya tondu niyo time no mundu wira permanent ni wigithakire umagira githakire athiaga so ndangiatukorire na gugithia uguo. Ni akuheaga mbeca? Ni aheaga mbeca na tuheo na riu ni nona ndakiona mbeca na ndirakenda kuona mbeca ngiteithie ri no ndikurega ni ahea mbeca muno nginya riu tugituika date permanent akadora outing. Before mubita ku date hindi ni off akwira leo ni leo no nginya thome katiba niguo. Riu we niki giatumire witikire ni waje tukomwenda we kana na ndwamenyire we ni mbeca ndendire ni mbeca ndendire tondu nona anjira ni kuhe mbeca fulani ri no ndikurega ni ngitikira ni ndwa mbeca so ti ati ni kuga igwira ati mundu ona ndingikenda guthukia kwene tondu ti wega finally no wega. Riu we no hatiri hindi wacirire ati kwira madam na ndiu kani amenyire but ndiu kani amenyire tondu umire amenyete ndakorirwo ndauma ku ni mwakianjia riu ku date after muthenya uyu ikura riu gituike girlfriend yako or what happened? Riu we muthenya wa mbere no gudai na guoya no riu ngithi menyeretwo go wa keri ngimenyera wa gatatu ngimenyera nginya riu ngitikira na ngigwa ni undu mwega ti muru tondu ndikire ndakorwo hau ngigwa ti undu muru maditire nake for how long no uririkane maybe ntwaikarire ta 2 months nigetha riu ngiuma ku twinake ngiuma ku riria ndari ndamenye ndi muritu niguo ndaumire ku. Okay, before tukinyete hakurito hari riu hindi ria mwanjirie gukorwo ni murakomani na mundurume uyu we how was the rera ra nyumba ria koragwo atia madam oka ndoiguaga to kumuira acaria muira in fact ndamwete gitio muno tondu nginya ni akinyire muthuri ndiure mariria kinyongere mushara kinginyiria 5,000 so ndamwe gitio arafu wera akwa ndamika ushwa gutiri handu kunegena oko ni mwana ndi mugerie githa ndaruga maundu mothe mesawa so ona ndagia shiriria ati ndina muthuri wake ndoiguaga wiru tariu oka kani ngi overthinkaga no niere feelings yakwa citiri ku uguo we atakama mieka wewe asha ni as long as ni ahekiria ndokugwa wiru onoka anyita mutumia wake asha riu hare ndambiri kuigwira wiru ni ndathama ku to ingi ni arathia kaguka no wikure ndakona thina wewe kuwa ndakimuona hau ndire kana riria ekundiramuona wewe akiri mwega ndiuaga no njigwe ta ngure mbere afurage me house sitting ile nona ni the bedroom so na ndiramona so ti ndimo koragwa tumihumikarite muri atatu ndagira igo kona that respect me hau mario cio kugwe munenaga na mundurume uyu kiwendo maybe during the day madam atari kuo riria atari kuo
muthenya niguo wira muthuri wira akoragwo muthenya athia ringi muthenya kana utuku ni erutagira transport gutwara ngi mabati uti horo ati wa Kiria so agathi akehitha agacoka nyumba okay so no wa moderate for 2 months then wa ne ndambiri kuigua ndi ore ndiraigua no ndi experience ite kwa muritu iguaga ati oguo no ndambiri kuona ndari mwira no ndiakoragwo ati ndiratahika so ndangiamenyire niki ngaigua ndina oguo ndirenda wira so niguo nderire uyu boss muthuri akinjira no tuthi tugathimwo tugithimwo na ngioneka ndina nda Rwendo no kinyima ka 17 ndio nginyetie to ndakoretwo kinyia wako no akinyia nguri hekirite ndaga kwaga kuri mutihuthira protection rimwe na rimwe no arafu we mundu wa introduce hau we ndumenyaga no ndu na mundu wa ku advice ndu nduramenya ringi arakuhenereria oguo na niwe by then yokaga kuoguo ndurira mundu wa ku advice kira tuma tuge na this kind of a show turenda guteithia andu ku open up ni ndiciragia andu ngi mamikaga mistakes for not opening up you know when you open up to someone ona kono mundu mukunyire tiga iguka maundu chini ya maji my friend ona ciari mabataire ota oko ina mwana wa mwiritu kama advice mukoragwo guthiago mundu ni ahenagio oguo nigetha ona githi gwika oguo ni aramenya ni guthiago oguo exactly so me na feeling people make mistakes to dararia kono alitina mundu ringi no kamwira ni angiakwirita we munyira ndukagie ndai ningi ona hara background ya kurerwo ri koma mwito ni advice agia kanjira ni guthiago oguo nona ndingekorire handu hatahau uguo ukura mutia kiaragia maundu aciaria hende yo matiaragia of course no nenda ciri getire kwa mam nonsense tais ni angekogotire ngoro rangire ngekogotire haya okay no igwa wina ish no era muthuri mothe diftari no gugutwara ni wadwarire twathire guthimo nake ukiro wina nda reaction yake hana gatenya riu twambire guchanganyikirwo ithuothe no ni ndiamakire uguo muno to ndioi ni ndu iyo ndiamakire muno riu ye ni awamakire no akinjira ndikamakine kumenya uria gwika wow na riu hau niho twambire gubanga uria nguma no ndambire kuruta wira mweri ucio umwe ugithira riu ni gutwabangire uria nguma ku na akinjethera nyumba mundu watiri handu agu propose ire murute ihu Asha dagotire how old was he miaka no yari na miaka yari mukuru not muno kana ari just a young man ari miaka 40 kid undu toshi he was about around 40s tutukue ni 40k akire munini mwanga munini is a young boy okay so dolly wonigetha nyone the way he reacted nyone age nini so agikura you don't worry hatiri handu akwirire ki so arafu noe andu maybe mationaga undu munene koguo mbeca nacio wega fiu na mbia haya ugicoka nyumba ugikara another 1 month ngiruta wira mweri ungi umwe riu o tungirutaga ri ntwathia tugetha nyumba na twindo riu no ngiuma ndathire thiete nyumba uyu madam darano ti undu aca ni ndamwirire ndeka ati ndona wira ungi ndenda guthii ndanotaga like kana hatiri ndu acenjetio still active mwira na uraruta ni arigagwo ndambia gukorwo na uchovu kiasi uguo no ndanjuragia to ringi tuge akoni ndakunjuri ndakorirwo ndauma hey but ladies monoko mwe mawira mama career women tikaga time kuno mara mara happen just in your house na mako na time exactly juu hizo mezi ni mingi kukwaja note kaudo na kamwe ugagogoragia ciurio no erengera mawira akari agathitoro ni kunoga rushini ya matene na weekends duko weekend ito Sunday no gwakoragwo we no kona off ndakona off Sunday ruathia kuna boyfriend yakwa Kiria nyumba kugundukiri nawe riu ndiagithire kanitha hau niho ndathiaga na ringi kana tugathithuothe okay haya so after 1 month mwe kobra nyumba tugikobra nyumba na riu ngithama permanently mwathire nyumba ona Ikuru
no rĩu place ya haraihu akĩngũrĩra indo mattress gas igĩtanda na akĩrĩha andĩhĩire mĩeri 2 ambire akĩrĩha mĩeri 2 rĩu ngĩthama no nĩ okaga rĩu akĩambagia gũka akauga na wĩra wotukũ agoka ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo bado nĩ ũmwendire kana bado ũrĩ hau nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa matwĩkire no rĩu ndonire rĩngĩ ndonire serious rĩu ambi gũka na akarara ngone serious ndiagĩcoka kũmenya nĩ ekũgarũrũka ũkĩona nĩ wahika tabatige na ũhoro wa kũgarũrũka you know me na feeling like ladies ndagĩa mũndũ nĩ nyona ladies tatuhenekaga narua mũno no rĩu mũndũ nĩ kaboka kĩheneko gakĩlani na yaku ĩni akwĩraga atĩa rĩu akwĩraga atĩa rĩu mwĩ nyũmba rĩ ta njĩra akwĩraga atĩrĩrĩ ka rĩu no agĩtuĩka mũtumia wa kerĩ kana wĩ girlfriend nĩ mwaragia future tutiaragia ũguo mũno no nĩ anjĩraga nĩ etereire mwana mũno na njĩra nĩ etereire kuona kana arabu arĩ hau arĩ na kairĩtu rĩu expect ikahĩ na wagire kĩ ndagire ukahĩ no ndikiũĩ ũrĩa agĩthire rĩu ĩ Kaiwa, this is interesting. No ina kaguoya kidogo. Me guy, airĩtu mane tukoragwo na ihinda iritũ. Tondũ ndagĩrĩirwo ciria atĩrĩrĩ, ye nĩkĩ aciragia in mind. Rĩu already hawe nĩ uingĩria in marriage. Jua ni kama marriage. Ni ta marriage. You're 17. Kugo we hatirĩ matua maku ũretuĩra. Ura flow tu na ũrĩa mũndũrũme ũyũ akwĩra. Akwambia tu akombora nyũmba, wahetu mũgakombora. Okarara nĩ sawa. Akakũrara wĩ sawa. Nĩguo. No rĩu nona arabu ndirĩ na mũndũ endi na beshte no ũngĩkona beshte nĩ agũkwĩra haha hathiaga ũũ tũmaũndũ tatu so ndiarĩ so basically ona no tawe mũrata waku nĩwe wĩ hakuhĩ nani. I know that happens a lot. Airĩtu nĩmekoraga hau mũno. Haya rĩu nĩ mwakĩanjia gũikara nake nĩ aprovidaga nĩ providagi everything kila kĩndũ rĩu nginya tũkĩambia kũgũra nguo cia mwana twaikaikara tũkĩambia kũgũra nguo cia mwana rĩu no nĩ sure tũkĩikara tũkĩgũra nguo cia mwana tũmaũndũ tatu rĩu anjĩrĩte nĩ ekũnjigĩra nginya wĩra no ndakĩnjigĩire tondũ acokire tũkĩtania after anga tũkĩingĩra mweri wa 3 tũkĩtania tondũ nĩ atiga ndamũragia rĩu ndamũragia mũtumia ndarakũria kĩ tondũ akanjĩra nĩ amwĩra athiĩ wĩra rĩu mũtumia ũyũ wĩra no ndigwĩciria mũtumia nĩ asensirio wĩciragia mũthuri ũcio akwendeire kĩ we nĩ wĩciragia nĩ akwendete kana nĩ wĩciragia nĩ advantage ya gũtegeire tombe tuge ũguo rĩngĩ nĩendete tondũ ndĩramũhe time nĩ ndona nĩ arenda mũndũ akwara company ĩyo nĩ arenda so ngwĩciria nĩ enyendete tondũ nĩona ndĩramũhe time rĩngĩ romance ndĩramũhe rĩngĩ kũnda romance wamenyeire guna wĩna ngwĩciria onake nĩ arĩ na andũ angĩ nja tondũ nĩ abundithagia kuko arĩ mambo baya nĩ abundithagia rĩu ona ningĩ menyera na producer itharaketa nĩguo mũthuri no nĩguo by the way nĩ gũthiaga ũguo actually nĩ njiguaga athuri aya mena mĩaka kũu alafu nĩmendete mũndũ ũramonia mapenzi mũno so ngĩmonia mapenzi mũno rĩ marĩkoragwo hau anytime rĩu kaga kũni mapenzi nawe ũgakĩmũhe mapenzi akũni nawe ũga perfect ũkamuonia wĩna time yake mũgathiĩ na mbere batoko na time ni madagari gwĩciria rĩu 17 years and 40 years ni magari gũcimwaragi story ĩrĩkũ like how mlikuwaje kwa nyumba ni mwathakaga you know mono kwaja yes onokorwo arĩ mũkũrũ rĩ mwĩrĩ ndarĩ mwĩrĩ mũritũ arĩ mũndũ mũhũthũ ona ngĩmwona ndũngiuga nĩ mũkũrũ ndũngiuga nĩ mũndũ wĩna family so no ukore tugitengerania ku maundu ta macio ta twire atiriri tondire tambe tukinya gwa kuhitania turamba gugonda ga period gaka good moment with that man utwire atiriri the challenges ira ungegwa atiriri you know dating an older man hena this kind of challenges if hena advantages utwire we just need to have this conversation
advantage ho rĩngĩ wewe nĩ wendete mbia nĩ marutaga as long as no mwani ya mapenzi nĩ marutaga ndarori kĩũria mirare ithano akaithano na rĩngĩ ona ndũngĩona thĩna eho nĩ agũgũteithia ti ta yangĩ nĩ akũgũrĩra gacoda gathate hau arĩkie rĩu kaba ũyũ ũramũhe na agakĩaga kũhe koguo no uge mea bit ũgĩcompare mũndũ ũcio wa Mubaba ka tũmwĩta Mubaba nĩ Mubaba so ũcompare Mubaba rĩ na young men na mwanake rĩ no uge Mubaba nĩ a bit responsible mũno no na nyingĩ ngĩkiuria ni responsible kani mbeca na nyingi you know there is difference between being responsible na kwa na mbeca hatiru ndoreka nacio ndingigega ici ni ciakwa cia gwikeni o ringi thire ngigure njohi ri ringi ko ndinyua ngari reke ngihe urakingeni goshi ni gutake advantage tondu na mbeca ri riu agatekira airĩtu advantage tondu no na mbeca gutiri na ni ndirenda mbia ri so ni ngwitikira uri kwenda awesome ni gwenda muno utherie hau tutigake misiri ndi andu gukumake atiriri tukwenda responsible men so ugiga to advantage ni atiriri you are giving and they are giving back like that we can call it business ni business ni biashara nipe nikupe na mutirakirwa neguo haya any other advantage ingi maybe time tondu ni kumwera uka na goka ukamwira ndihana uguo ena time okay no uge ni caring rĩngĩ wamwĩra tu mathĩna twaku ũreko mistake caring sawa haya tũgĩka mena wa challenges nĩ ũndũ ũrĩkũ wamenire mũno kiuga nĩ ndingĩenda mũthuri mwĩkangu tũmatukũ nĩ rĩngĩ oka gũkwĩra story cia biacara arakurehera story cia biashara ciake na wewe ni na miaka 17 na arakurehera story cia biashara rĩngĩ mũrathi ũhoro wa wendo rĩngĩ biashara-inĩ yani boring ona ndangĩaria kaũndũ nona na no wĩra are they romantic kana romance all through biashara agakũra ũhoro wa biashara rĩu nĩ tani ni kumromance already romance in terms of really ukwetu story tuwega kwira uko appreciate to tell maybe ndio yothe kana niguo mari no ucio ri wira no biashara ndio kana othe niguo mari tondikenda no I think no juge ni othe maybe no dikire na ma you know niki at age 40 mugo mundu akwa kenda gucatu na muturire wake so my student make throughout mesiragi making money having a better life yeah so I think it's in the face ya wekoragwo aya challenge igi challenge igi ni ndio shindonire igi tondu ni satisfied okay no garu ha family tondu no nginya ko gwake na no nginya ko na time yaku wow okay no weru taru na wani ndogi menya kana no tukaga satisfied tondu akiri na ndugu ingi unajua in terms of food na kwali horo already apart from wewe menya ukiria kuonirie ri ugutiki no kio maybe ruri no twirire riri after that ukoona ni na mundu ungi no gure hari gute kana hari stojo how do go to maybe baadaye because your time ndugi akimenyire whatever alikuonyesha that was it in most cases first lovers twitikagia kiria matuhe niguo sini sawa rĩu twacokereria cause ndio na producer gitwira tuthie break kidogo twacokereria rĩu gututake kuma hau ri gwakinyira tia mugitigana kana changes ajiri gukira ha so thank you, we'll be back shortly.
So guys, tuko hapa na leo mambo imechemka. I love listening to these experiences za wababa and how they treat their ladies. Napenda kujua the challenges, the advantages, ndio tuna make good decisions. But we are not supporting anything. So bado tuko na Milka. Yes. Wacha tuendelee kusikia what happened after now dating. Yeah. So after amenya atwathiru twathimo na riu tutiathama tumahaguthama twathama na riu ni ukabia kora riu nitatuika riu nituraikarania tunaona kaingi ni aroka riu ni acokire agikinya anina ta mieri iri ni acokire riu agitiga guka uri itamenya kana ni mutumia wamenyire kana ni kiundu kia kimunyitire tondu riu ajirire na ndramenya kana mwana ni wakwa What? na riu ikibidi riu thijoke mucii ajira ndramenya kana mwana ni wakwa ndeterire riu mieri iria yarihitwe thire joke mucii noguo riu nigo ndacokire mucii ndi muritu. Okay, so urenda kunjira atiriri ati mudrumo mwikara nake nyumba gukombora just 3 months. 3 months nasejia asejio rimwe riu niguo ndiciragiria ringi ari na twiri tutungia kihenagia kana mutumia ni amenyire niguo ndiciragiria. So mutiagite na ati kuhitania nikio gutumi agaguka aca agarurukire rimwe kijira ringa ndaramenya mwana ni wake kana ti wake no ndakige mwana ri ni ageka DNA na menye kana ni wake. We ni wiciragia ni wamuhete gitumi gia gwiciri mwana ti wake like haida kunyitite ugichat na mundu ungi tondu ni ona kurura ndioruraga ndirakwira ndioruraga so gwiciri no ari na reason ciake cia kuzira ndarici mwana ni wakwa tondu na ndakiria ngora thimu yakwa yari free ni ukaga kwa thimu akarora uguo. So are faithful no you are faithful. Yeah no juge tondu nani hakwa ngimenya ri ndari faithful True. So riu ngicoka mucii wari thina munene tondu ona ndaumire ndi sawa riu ndacoka ndi muritu ntwarehanire iguru na 4 months ciari pregnant sasa riu twarehanire iguru muno na ciari riu ndaikira mweri wa kana ndi muritu da twagianire muno no magicokera makinjitikira finally na ngiro ni ngugira mwana mucii tondu ndenda kura ringi ti mucii tondu na twagiana muno riu ndabanga guria ngura no gwiciria mam ni amenyire na akinjariria na akinjira ni ngugia mwana na noguo ndaikarire riu nona ndina indo cia mwana so mati gucugurika indo nyingi so ngigia mwana ngimurera akinya mieri ina ri nigo ndonire no njethe wira na my aunt neighbor ni wanjetheire wira na ngithie tondu ndona ona ndaikara haha ri turagiana nao hena ciana cia cukuru mabataro no maingi. So all this time urumutiraria na muthuri uria ndagia mwana ri ndamwandikire message ngimura ndagia mwana akinjira ni aguka gucera no ndokire so nginya umuthi uyu ndarioka tutituonana ndimenyaga uria gwathire no wega mwana ni aragikura no wega but this is sad and okay riu kuma hau ngithie wira na Gorika ihakuhe na Ikuru no ni icagi-ini riu ngithina mwana wakwa ndiatigire mam tondu no aronga ndambitie kuria riu ngithi guikara na cucu eri mariega muno no riu thina uria wari haha ri kwari na ng'ombe mburi na ciothe ni ndicirore na ndina mwana na bado ndore cucu aya make sure ni maria nguo ni theru nyumba kila kitu alafu thiga kamera ndore iria bara njohe ng'ombe njohe mburi na mwana no arionga njoke riu nduge na mbeca kurwo cigana kundarihagwo 3,000 no naguo wira ni too much wira ni muingi no rutondera kenda mbia ri of course ngitikira kuruta ngiruta wira no challenges ciari cio ringi mburi ng'ombe riu ikibithia nyambi kuhe mwana irio tene
nigetha akimenyere ndunaona kaingi ndari na ihinda ria kuonga na cucu aya ni akuru matiahota riu kunyita mwana ati ni kumatigira hau ngirukari tukame akaitini niko kareka maundu ma mothe okay yeah riu ngiruta wira ndarutire mieri 6 ngirutaga uguo nona riu nimenyete ku no ndirorora ndiramenya riu handi mugi hanini titakuria ndi mugi hanini riu nigo ndari na mieri 6 ri nigo mutumia ngi wanjohaga njwire anjirire atiriri sister ke ni arenda mwiritu wa wira ngimuria niko ntago guku ndi tondu guku nona wira ni muingi oko ntago guku ndi kwenda nkijira aca mutumia ucio ri aikaraga Ruiru na ena kana kamwe na ni ndagitari so ngimwira thina ri ndina mwana so ndiukane kujitikira na mwana ukijira ndwari na mamu wanyu umutigire mwana ukamuhea kiasi fulani kia pesha ngimwira ni sarike jari na kiatikira ni sawa arega ni sawa na ngiari na mama kijira hati na thina as long as ndire muhea kiwango fulani kia pesha na ngiona ti horu na uguo nigo ndaumire ku na ngithie Ruiru kuruta riu wira angikwa mutumia ucio ni mutumia mwega muno ari ndagitari wa Kenyatta ari na kana kau kamwe ngiruta wira ngiruta ngiruta gari nyingi nake mamu kuria ni ndigane hau gukwira ni ndamutigite murito so nake na mwana kairetu ena kairetu riu riu nona na mafataro ni maingi na ni aranoga tondu nona wakwa na wake ndekota ni na kuona ndakinyiti mwaka ndamutiga na mieri 9 ndakinyitie so magikome maingi mafataro ndehota gutiga ciana hau ndagitari na muthuri ni matiganite okay riu agaikana na mwana wake no akiri yari stable na ri mwega riu ikibidi na kuo nyume tondu ntwagerire kwaria na mamu ona ari agethage mundu akora nguo no akiuga ndekuhota ikibidi na kuo nyume riu njoke mucii ringi njikare no riu haha ri ona ndacoka ri ni ndari na thimu so nona ndachanuka kiasi ndaingira online macio riu hau naho ngimenyana na mundu ungi mwanake ungi aikara Kahawa Sukari mamenyanire atia online FB ugo tugichat FB niguo tuonanire okay wakijira na single no ende tuikaranie maundu ta macio noguo ni mari ndagithire ngihenio ringi tia gututwara iye jata ndarere Facebook tuna Facebook na ngimutrust tondu ni bata wakwa ri ni nyume haha I know tondu na ndona ndi murigo riu ni nyume haha ndina mwana ni nyume ndimeherere no agithiri uri ongi mbere ni wamugithiri kana wakugeithia acha ni wangeithia ni angeithagia no gasium tondu na kuria ndi wira riu ndiona ta ndina ena bata riu ni hodaunia akenjitikire nigetha ngiehere haha yani ndiendaga guikara hau tondu nona mafataro no maingi mukidate nake how long before muonanite before tutiadetire nere ani chatagi hai tu uguo hai tu riu nigo demo citwaririe ta wiki imwe tukiaria nginya riu akinjira njuke ngietikira na akituma fare riu angerire haria kihunguro tondu na nduthi aruta wira nduthi angerire hau kihunguro na riu uguo nigo ndathire ngiego ngikaraga wake tugikara nake thiku 3 akiambia kwana tena tumatatu no ndirauma alafu we gitumikia main thing njukeri nyanjirite ni kunjigira wira iyo niyo main thing yatumire njuke tonona ni ndrenda bia no mureta na mwana niyo ndina mwana so ona dokina na mwana okay na getikira no riu ndoka twaikara thiku 3 ri ai akiambia kuraraja ngirigwa atiriri just 3 days ngirigwa ajiraga ni wira ngarigwa ati no ko no wira ri mundu na ndakea mood time mukimenyane uguo ndebere ndabire ku understand ngiga toko wira wa nduthi ni gukikora hoyi no rugena ai ni muno kimwira aca riu ni ndona tutikuhotana alafu ni andandigagira mbeca cia irio
na ndarigirwo muno Ari meka igana ari ha 20s 28 ugu ha ugu kugo ndari na mutumia tutiamenyanite muno kile ndari na mutumia acha riu kado nginya muthi ndiwe no ni anjiririe atiriri ati arenda onie mamu wa bisha onekanye kujitikira riu ni ndamenyire mundu ndari serious kwanza tondu angikone mamu ora mwethera mutumia ndari serious riu hau niho ndona ndari serious na ngimira ni nguthi na uria wandumire fair ni oguo kuhe Ndio ni after thiko cigana riu ni wiki rathi guthira just 1 week mundu ni akuona iti mathara muno kuigwa ndingihota tondu irio hatiri ndikire wira yani nta advantage ya atikagi ni guikiuga definitely ngimwira riu ni ukwe fair thie uria waheire ngicoka agiuka guku akijira ndai na mbeca ngikiuga no sawa riu we ndahurire best ungi riu Kawangware riu nigetha njukire Kawangware ndahurire best ungi kinjira ni kunjethera wira so yabidio na muthenya ucio ndari ku no akinjira riu njuke niona wira noguo niguo ndathire Kawangware best yo ya Ken host ginya ngoro settled na ndina mwana ni wagutumire fair ndari nake ngimura undumire fair ntukarihania ndarihwo tondu no yanjethera wira noguo ngithie na ngikora ni wira wa hoteli riu no ndina mwana riu rabidi ndware mwana ndikia riu ni wandiheire thikũ cia mbere andiheire tondu arihagwo na wiki what a good friend ni wandiheire so ari muiretu ari muiretu twaikaraga nake no ni njira ngai ni thengio tondu ni hostire no ko ni agiukire kunyonia matharau it's okay mamenyanire tara Kenya begwire o mundu ka muturine waku for a purpose he mundu ka mutigaturani ona ko ni murata tocio agukiritie tu a certain bridge agukiri purpose yake athirari kiundu igoka kehera so regardless of everything ni agutaithiria ni andeithirie ndikuga ndeithirie ni andeithirie muno tondu ikuri ingiathire tondu no ndienda gucoka muci no mathina hau ni uguo nigo ndathire ngiona wira wa hoteli ngiruta riu ndathia ngetha customer mundu renda irio cai ngatwara uguo ngariho 200 muthenya riu nigo ndonire wira so igana riu weekend eheri igana ria kiria ria mwana ria ndikia ndikere hagwo igana o muthenya so iria ndiheire wiki yo ndambira ngimucokeria o muthenya ri hagwa 100 bob ni igana so meri maya ndi atiwona igana no ndirahuthira fair acha ni hakuhi no hau ndihuthagira fair so ndina igana iguru no ni riu ni hakinyira handu akinjira atiriri riu ikobidi tugane guku maundu ma nyumba tondu ni ambikujitia mbeca ngimena ni mbeca ndigukune no mwisho wa mweri ri nturigayanaga kire mundu akugura ko ni nyumba uguo ndionire ndekuhota na kinjira riu no uthire okay gitumi yakure mone akuri tondu ni anjitie mbeca ndarega kumune enda ndemune cash no ningimira itire ndigura yakina akinjira ndekuhota tondu no nane ndirageri kuigira mbeca ciakwa nigetha ndimweherere riu ndingiamuneire mbeca ni okay so after how long ni waimire kwi murata ucio ona ndikarire muno no mawiki ringi wiki 3 waima hau guthiko ndauma hau ndathire kwi uria wanyandikite hoteli ngimira ni ndina gwa guthi ni unjoe na unjoe na mwana wakwa kana ngetuike street ni no mutumia ucio nake ni anjitikirire anjirire twara mwana turute wira utare mwana ku ndikia tondu riu nona ku twazoza na muthenya riu ona wira ni ndinathie akijia twara mwana ndikia ni sawa maundu mothe megukome sawa nake akini host riu ngeruta ngethaga nyumba uguo nagikinya handu bado akijira ndekuhota tondu of course understandagi tondu ndina mwana so nini na mwana understandagi no ungiko wihotete ni njira mundu teithia mundu ungiko wihotete as long as ni urona teithia mundu tondu ringi
we gwika mundu mathara undu kumenya rucio kana agaguteithia riu hau ri nake ana ndekota ri nona riu handira rori shaire ndonaga ntwamenyanite na andu ta wira uyu naguo wenda mundu mchangamuku ti uthie hau mafureire ndonyokwaga customer ni umathekie ni uthie umatheketie hau so ndari na riu nta boyfriend ndari na namba yake ngimwira riu we ni ready so far haria nginyite ndi na handu ha guikara na either ni unjitikire kana njoke gwitu noguo nigo ndahikire Hey, how ni gobadire thanks God that all this while nyitire maroguo ndugakoro kore wathita kwa mana kwere wiki imwe no ndamakaga to acha ndiagite si ndio nasema rugo nyitire maro tayari ndiagite na ndiari na any planning nekejunya no ngai wow ndiagite rukado kimira ru ni ujitikire kana ni gugicoka muci na kijitikira no wira no urathie ka nginya wira no waima wira ndauma tondu riu mutumia oya njira atiriri tondu ndaikara gwake ndekundiha riu wira ndauma no ndagicokire ngiona ungi ndikarire muno tondu ndathi kwa mwanake uyu ri andwarire ha mamu wao ni mamu wao niwe wanyandikire hoteli-ini riu utuku gwake muthenya uyu ungi nigo ndogire atiriri handu re ngaikara wiki imwe ngathie ri nitugubatara kwaria ngimwira ni unyonia aciari aku na ni nguonia akwa riu tukorwo twi serious tondu nake nda mundu serious riu ha uri grow character development nginya wacanuka riu nginya ndacanuka ndigũikara wiki imwe ngithiaga ndigũikara wiki imwe ngithira mahanda eni nake akinjira nake enda mundu serious ndenda mundu aukana guthie so aciari ake mari okuwa akindora gwa mamu wao na akintroduce na mamu wao tukiguana na ningi mwira nake akitugibanga riu uri tugathi gwitu na mamu wake horira aciari akwa kimera mwire twanyu twi nake uguo mandu ta macio na uguo nigo ndambirie riu muturire wa kihiko so kado yari series ni da family sawa ene mekaigana hindi ari na 23 no 20 kana kinya to dwani ndari na 20 kiko ya 23 and 20 as long as ni kihikore ni mwe serious ni so no kiajia no bitikira I'm now in marriage na tukirutana na mamu wao yarutana tuk ndo hidio ndamukoria thiana squad no ni agicokire akiheo ngari permanent so hama fatoro ni twakoragwo twi sawa tugiikara akwe last year November niguo riu ndacokire riu ngigia ndenge last year November riu twathio tukahingicana inya kinya andu akinjira we wina nda we tandu thi tugathimwo niria wina fujo no twina fujo ringi arega ndamwira ndehere chipu arega ngarakara akiona haha tigutheke na tugithie uguo nigo twathire guthimwo na ngioneka ndina nda na ni akenire muno riu akinjira urenda kuria ki tondu ni akena ndari agia mwana riu nona ni gikeno kiria ni gwitwo baba uguo agikena na akithia kingurira kibabu agura kibabu akinyinukia kijani aroka ona ndakuruta wira muno eguka turuge uguo na githie na ningi kinya nyumba riu ndaruta wira hwaini ringi guthambia indo tondu ona wira hoteli wenda tene ndauma tene so indo cia hwaini nguka guthambia hwaini ndaumira wira riu ndakinya ri mwana ndatiga kwa mamu wao kwi sister in law riu ni atigagwo ndatiga kwa mamu wao ndoya mwana ndainukari ngithambia indo ri ngihurirwo ni beshte yake thimu akinjuria atiriri Rajabu mwenake ku etagwo Rajabu ucio muthuri wake akinjira ngimwira acarutie nake akinjuria toka ngimuria ndiroka ku aca hena accident yahanika ngira ngathi mungeno ndaramenya uria arauga ngikikira mamu onake akihurira akinjira atiri ukai mwana wakwa ni ona accident ngimuria riu ngiconnect na uria wahurira ngimuria uriku kijia Rajabu ndambire kumaka no ngicoka tokorwo nai na githii thibitari riu ngithii ngitwara mwana kwao kwa mamu wao ngiikuruka niguo riu ndakorire ni mane accident
harĩ ngĩona ambulance na borithi na rĩu rori ĩkomeire, ndakinya hau kĩanda ngĩkora ĩkomeire tuk-tuk. Ndietĩkagia. Ngĩikũrũka hau kĩanda nĩguo rĩu ndakorire atumia angĩ makĩaria makiuga ũcio ndereba nĩekũgeria kũng'eng'ana biũ no ndanahota. So rĩu hau nĩho mũthuri wakwa akuĩrĩire na agĩkua na custom homwe. Na hwaĩ-inĩ ũcio noguo twauma gũthimwo nake na so ngwĩciria athiaga nĩgetha rĩu ainũke. So accident really happened and he passed like instant. How. So ndaiguire mũtũrĩre wakwa acoka thutha mũno. I can imagine. Ndoririe Ngai ciũria no ngiuga nĩ sawa. Ndaikarire mũno ingĩkeĩtĩkĩra tondũ nona nĩ nda succeed no rĩu ndacokio thutha. Ndaiguire ũru mũno na nduga ũndũ wothe wĩkĩka na gĩtũmi. Ũgĩkinya hau mwĩrĩ nĩwoetwo? Tondũ ndiamuonire, ndacokire kũmuona mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ ona ndaiguĩrĩire mũciĩ, ndekorire mũciĩ. Ndekorire mũciĩ so ndiamuonire hau, ndamuonire mũthenya ũyũ ũngĩ na ndietĩkagia. Okay. So rĩu nĩ kwambia rĩu maica makwa na rĩu nona ndatigwo ndĩ mũritũ ndĩna kangĩ so no mamu wao nĩanyitĩrĩire mũno na akĩnjĩra ndũkamake, tũkũrera ciana na ngũikara nawe tondũ rĩu aciari akwa nĩmarĩtire mamu wao makamwĩra no njoke mũciĩ nĩmegũikara naniĩ. No mathĩna ũyũ nĩaregire na akiuga nĩegũikara naniĩ. Na nĩ tũikara nake nginya ũmũthĩ. Bado mko na yeye? Tuko na yeye. Wow. So after maũndũ mau gũkĩkĩka so no mwana ũkĩgĩa wagĩa mwana rĩ? Ndĩragĩire mweri wa 7. Okay. Forgive me. Sikuwa na kinia ngati ndĩraciragia. Ndĩrena just the first story. So this one is in a hit. It's new but it's well. So rĩu wĩna mother-in-law? No rĩo kũu? Ndĩrĩo kũu na aruta wĩra thaa ici arendia thogithi, akororia thogithi. No thaa ici no ndute wĩra tondũ nĩngĩgĩte hinya. Ndona na kana nĩ kega. So ũreciria atĩa? Akana ũdaigua the for now ndukwenda gwĩciria ũndũ you know you're still very young nĩkĩo ndĩroria ũguo. So say you are 21. You're 21? Thaici rĩu ũrĩa ingĩka no nyambire njethe wĩra ndute nyambe hote kũrera ciana my mom tondũ no rĩngĩ nĩakorwo na thĩna wa kũrĩha nyũmba, irio, maũndũ ta macio tondũ no thogithi ici nocio irio nocio nyũmba nocio kĩ. So thaa ici no ndutire wĩra nyambe hote kũmeka atĩ. And again kitu ingine hata nimerealize maũndũ nĩ mothe wekorire rĩ maingĩ wekorire ti gũtua matua. On the last one kone yari successful bado naona kaundu ga gukushire no kaundu kani kushire ngikora hau. So that is now that you are a bit better and wiser. I would advise you waba wikari oguo by the way venye tunasema wethe wira ũngĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũgoka kwenda kwa Ngai rĩ ũgakorwo wĩ ũndũ wetereire ti ũndũ ũrahanyũkĩra ati just for the sake of gũkorwo. So mimi hivyo ndio ninaweza sema but hey you umejaribu and you're strong. You're strong. Ngai kũngĩrĩ ũngĩkorwo nĩ ũrahoya Ngai mũno Ngai nĩ heaga mũndũ hinya. Ona wagerera mathĩna Ngai nĩ heaga mũndũ hinya na wĩ hau thĩna-inĩ ũcio nduona ta kwĩna Ngai no wakĩra gĩkĩro kĩu rĩ nĩguo realizaga anyway Ngai areka ũguo nĩgetha abundithia ũndũ fulani to so far nĩ lanĩte maũndũ maingĩ. Nino nyende kũria atĩrĩrĩ
Todo actually today you are challenging me. We move in that someone bodo ani challenge no ko ni munini kongera. Ni ne jo ni ndi goro nini. Ni by the heck ondo gaika kanini ungaigwa he onugo mwisho wa thi. So no nyende kuria tiriri. Todo ndĩreciria mĩaka ĩyo maũndũ maya wanu wasema na mũndũrume ni akũhenia ni agũtiga na ihu kwa jona rina mĩeri angena no ima hau no acoka mũciĩ no acema na mũndũrume ũngĩ ni akũheni wiki ĩmwe athake na meciri maku nake ni akũreki ũhotaga atia like ũragwa you don't stay there uko like we move on to the next thing ni kũrera na ũkorwo ũguo ne reke njuge ringi ni ngai kuhe hinya ni no njugire uguo tondu ringi ona nie mundu no ahitirie thia handu ngarira ngai ngamuria ngai niki ngwathi uguo niki ngwathi uguo niki no ndarira undu ucio ngutiga hau na ngathie na mbere so ti ati ni undu nditindaga hau ati ngatinda ng'ania ni aranjikirie ona ng'ania ni aranjikirie ona ndigutinda hau ni kurira na guthie na mbere na muturire todo regi ngai akuigira manene na ku mbere nduramenya eni. Do you have any regret in life? I regret ndiguga ndina regret todo juga maria ndekire ni kwaga umenya todo tadau hau ndakorwo konda na mundu wako ni advice ri true ndekinya ngianjirire guthiego no so ndi na regret ni so iguaga undu ekikire tondu no abati gwekeka that is it at that time ona haria ndi ningena muno especially my mathenyo ni angenagio muno tondu ntuiguanaga I'm happy for you. Hey, nireke ngwire ni wangenia. Wow, that is so good of you. So, rĩu ungenda gwika atia? Riu thaici for now ri ni goda kureitha wira no ringi no njike course ingiona mbeca no thie course. Wow. Yeah. Actually, ka course it's the best thing for you. Hai ndu ndĩrĩgwo na msukumo wa gukuria muno. To unjirire wakinyire form 3 no turire haria githomo kiari ti ni kona marunduru yes no nikikira tumo kana rutete ku because it is so easy to communicate with you ndiregora ate ngeigwa ate haha ni ndamuhumithia ke niki kana magire ni ona kwaria taru for example no go for example rigi na mabeshte moka makajira America hai mude urachatia no ochatira githungu ni ndimenyaga uria giukaga no njugire ni rigi kuma kwi ngai ndimenyaga onanie na ngai ni hea mundu favor tautari wa sharata guka kujia ndimandikire kinai no favor no true tukugate ni joy ni favor although na nyingine hakoragwo yes it's favor and again ni gikoragwo atiriri you see normally tigane aciari kwaga uhotire no kona githomo guriga wari tire maybe tigwo wari ni harabo kwa most of the times we mushie most of the time we mushie so hard ndako de thutha exactly ndi gikono akoragwa twi throughout tire maybe ngekuwa a brilliant kid todo na primary ona teachers ne aingĩ nĩ manjũĩ ndakoragwo ndĩ igũrũ so ona ingĩagũire nĩ manjũraga Milka ndũbataire gũkorwo wĩ hau this is not you hey wow so ngĩona course no wende gwĩka no njĩke ona ti ĩmwe no njĩke nyingĩ mũno ingĩona chance so you're still hopeful yani wewe you are bad thinking of big things niki muno ngenda gwĩka niki uiguaga like no nyende iria muno ingenda gwĩka rĩ nĩ beauty driving na ndendete muno gũtuĩka DJ no ndenderire baba ũguo akiuga acio nĩ wana we baba ũcio ti wana thikũ icio na DJ you know aciari aitũ rĩ he mũndũ ũngĩ marenda gwĩka rĩ nĩ ũndũ wa generation wastage of time generation na nikio ni umuthi I wish no tukona hinda ringi riu oke turugano rwaku we just talk because taru horo cio ukoraga aciari ni mabati kumenya ru mahinda ni macenjirie kugwa na mwana wako na kwa approach munini atia aje kwa stories ya boyfriend just know how to handle that oka kwa ndo tuka DJ akwenda gutuika musani whatever they want to be if you're in a position to just support that dream taru there's na mawira ati mahoitikara hakuna akwira na maratathi nyumba utire wira so no ndo ka driving no ndo ka beauty no ndo maundu ma beauty muno
no wenda gwika DJ if given a chance. Na ingĩ nyingĩ. Wow. Kitu nimependa sana na wewe ni tondu bado ndureketie iroto ciaku ati ni ndu atuma maundu maria tumekikite by the way maundu manini muno kuringana na muturire uria we mbere yaku, like you have a whole life to live and you're very young. So that is so motivating and keep up. Ndugetekere kugwa wewe wonaga chance because I know andu hano maguteithia. If you get that chance no gene ruka nayo no this ru wabe focus na kire gyaku this double tukabe gwicirio this ni nyabe focus yono ria ni tondu ni njira Ngai ungikandeithi mothe ndigatiganiria my mother-in-law. So Ngai angendeithia ndingimutiganiria nyone ni ehererwo ni stress cia kuria nyumba tondu icio ni icio no cimurage na mutumia ucio no tuge na ngoro njega muno. By the way, she has a beautiful heart. So mom-in-law Mariuko, we give you your flowers. That is so good of you. Eneba ndukana mutiganiri because I know God will bless you na nikuhingurira mirango. So maundu nimekwagira. Riu we ungenda kwira tono nyende ru take time talk kureire through alika riaku these young people tandwa maundu maku makwanjiri from age 16 rudia ndawaririe mwiretu wa age 16 to 22 umire this don't this do kana urongenda kumwira first ingenda kumwira atiriri oko ina chance ya guthoma gudure na thina wa school fees we thoma oko guti na challenges ni uthia wona no akorwo wina school fees no ringi challenges cia muciiri ni cirarema etho mundu kwariria ni akwa advice no thome undu ngi no ringi no ukona best urakuhe ni kire advice so uria kwira ri rora kana ni negative kana ni positive to ringi ni ukwiciria wina mbaba hu urakuhe besha yes ni arakuhe no nona in future ri no gatesika we wiki toti ciaku ni ciakuheo ndugutorohetwo so ni how mukarora muno uhoro wa babas niegana ni oru ndikuga ni oru muno niegana ni oru tondu ringi we nduri na besha ni urenda besha na ringi ti cia kwananga ni ifatara fulani winario so how mukarora muno aundu ngi make decision ya ringi kuhika urenda kuhika hika wina kaundu gaku ureka okorwo ni ta kothi te no wike kothi ekuria uthie wina wira wina kaundu gaku in case kungigathuka ri wina kaundu gaku ungika gwiciria no macio na mukerora muno mugitake decision nice, that is beautiful and powerful. So no kama mnakoja ni kumera uhoro wa baba because your age ndio wanasumbuliwa sana na wababa na ndio maremesera how you see one thing with this wababa ndangeko future mundu ndarakwirira kihiko so one kimurera na nake ena gwake so ni amenyona mwakorwo nake alicoka kuria gwake it's just for some time wona arikia gwikenia nawe ri ukaranganja akoyo ngi fresh kwanja ungikio ogenda mwinake enagi like your case no to be back kidogo ndono akirikirwa no rwaku I am thinking either nima he had another girlfriend na riwe no atuika murito kugo ndo na megutho ndo na meaki urorari you get romance you know aragiciate ni arenda so arenda fresh athioeka ngi and this is what our babas do you know let's not sugarcoat this is what they do they are there for no na bese shoma muheaga niko kuhuteti uguo jugire they are not responsible they are not even caring bese ni akora wegete kando ni cia gwikeni oria ngithia anangia gure njohi oria ngithi ekene thia gatubire kana athie vacation so akona handu ha vacation ri reke ndikenie nake na mdada akuhuthira kuko okoragwo wigikeno giake yani ni ta
we sherehe yake for lack of a better word we sherehe yake so do not wetikira kuhenio ni mundu tamote we he's responsible if he was one onadaga bitakaima gwake ona korwo ni ringi mbaba sini akienda mutumia ri ufataire ugakiaria na first wife ukamwira ndenda mutumia ndenda mwana ungi uguo takorwo ri ndarakienda mwana no nona kwa jate gwaku akwira erire mutumia wira eni ladies tusikubali by the kukwa tunabeba uko na time wewe no leto wira umenya mundu ucio ni wira agweta wira mugisaba ko shiro kiambana ashiro amakara na joke makanika aya we he time akwiraga reke tuthi hau kidogo the stories badisia ndio cia ni akwira ndo kamhurira certain time ni ndamenyaga nani ndirakimenya mathama mutumia wake na makuma eni kumura menyaga utukundu ngurira na rĩngĩ ũkoe handũ ta mũthenya rĩu tuge rĩngĩ na kairĩtu handũ rĩ thũndi kĩoe rĩ rĩngĩ ndekuoya no nĩona nĩ agũcoka kũrĩa kwĩra nĩ wĩra but to be honest ndikano gutikirani na nie mbabas ndakoragwo na future because rĩrĩ I do ndigiona gĩtũmi kĩega by the way ndigiona gĩtũmi ona kimwe kĩngĩ justify gĩtũmi gũkona mbaba because reason yoko na partner one ni kĩ I believe ni mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ in case of an emergency tero ni this gĩkorwo ndo emergency the first person I would call is my boyfriend before na wĩcirĩke mũciari anytime yes na assume rũnũ kĩrwarire ũtukũ wĩna data yo nĩ ũgũtukire nĩ ũnyitirwo nĩ rĩmba no mũhũrĩre rakenda you cannot call him so where is he in your life kwanza ni wa nini rĩu no njigu kũhũrĩra rataku ngeire this na yari otoro kaje ngĩciria atĩ tũranyitĩte mũndũ ũngĩ tikĩhota na yeye mathĩna maku na mathĩna na yeye kũngĩ tokona ndarĩ gwake so I think no gũtikĩra nani hatirĩ gĩtũmi kĩega ona tĩa kũmera atĩ no korwo gĩbataro unless ukiamua atĩrĩrĩ which is so wrong ukithe ukimenyaga nĩ biashara you give me I give you and it is wrong ti biashara njega at the end of the day utalia and then mũndũ definitely he will outsmart you mũndũ nĩ mũthembeka kumia kogo ukigana kuruga na ukenda mũndũ mchangamuku exactly akigana ukigana kuruga hawe kuona ire kuria agwikira mathabu na agagwika atia na hatirĩ ũndũ wĩna bata mũraria no biashara mũraria hatirĩ ũndũ wĩna bata mũngĩaria biashara ya bata wewe ti ya bata tondũ rĩrĩ nĩ batara time ya co experience ũrĩa ara experience akwĩra ũrĩa araigua na ũrĩa ũraigua so gũngĩtuĩka atĩ tũraria biashara rĩ nĩkĩ he mathaa ma biashara na he mathaa ma I think even the Bible says owe undu na ihinda rĩaguo he hĩndĩ ũkoragwo weri nĩ time ya lavidavi producer ndorete mũno gwetete Bible arecirĩrĩrie andũ it is true the Bible says undu na ihinda rĩaguo as a young girl ihinda rĩaku rĩa gwĩciria to be honest at 16 17 wenda kwa jihora ate wa transport na gado kazi yako hapo sasa ni okay one at 16 na 17 ona ndora kinya gwĩciria horo wa wendo hapo ni kufikiria vitabu at 20 nini ni kwaji ku experience twendo bado mwagana mwanake walikaria kumura reason the same thing agikwiro ni murari rate mwina story mugechapa mũndũ friend ati no mureni the kuru menya mbaba nginya nitafafa yani nita tiro yo komwe tiro yo komwe abia ndio alita musipi yake kugotha muno ndakwenda wana so I think don't ihinda rĩaguo look for someone mukiaria mugafanga like the kijana you met now the late I believe now that he was the best person for you your time and God will give you but then I kuhika I know Thutha is in future that's your name kendo hike by the way but in future ikathiĩ nyonekanĩre rĩ no njikio hiki wow from your mouth to God's ears amen ilo genda muthuri hana hata tandũ nĩ ukoretwo na mchanganyiko so first muthuri rĩ ingenda nĩ itha onake akoni akwĩrĩirwo kana nĩ mũndũ tarĩ wahikania ndingenda atĩ mũndũ anjĩrage atĩ ari na mutumia good true tondũ ningĩ ona ndio kana nĩ matiganire nĩ matikoma matiganite so Ngai angĩndathima rĩ ngenda either andũ tacio
mundu either ni akuitheti ungenda ukuitheti okay doria kana mundu utari wahikania no ringi no thio kagwira mundu agakwira ni ari na mutumia twira gwatirire twabundithirwo ni our pastor etagwo pastor Njeru atwirire atirire hindi mwe megika gibindi na Mr. Karango before ugete may God's will be done about where uko so specific on your will leo nino nyendo kwira atirire haha ha ukuithetie ri aboheheli hagiuga na is okay but iraga yatirire ni ingienda mwanake utahikanitie for one ni jona uge ha ora prefer ni tondu hiyo na wina ciana igiri but let me tell you you're just 21 no samaina mwanake rige arathi 28 29 nenda gusetwo amechoka na ni mwanake faithful ngai no agutumire ihuruta riu God can send you a faithful guy na kwire gugwitikira na ciana ciaku me I have testified mundu akike na ciana ithatu na kaikyo ni mundu mena magaikara wega so it is possible gukuithia about tondu na ho na gogo ni ringi mundu no kia kwire ndari na mutumia no twatiganie miaka mingi muno so ndingenda onoko ni mwatiganire ni guthiaga go mugethana true by the way true mawendo ni mariokagia ni mariokagia gatigwa matawa ine gatigwa hawe wike na no ukarekio theta cuma hiyo na no muciareire ugatigwa na ingi ithatu hau ona nikyo ndauga uguo so we no ndeginya gwiko hiki anyende may your desires come true sawa so parting shot kana ndio gwatawa he ndungenda kuga maybe ndigakuhingiriria gushinda gore ingeuga so I think you are in a better position we muturia waku rusukume kidogo before tutoke ni kuheana namba yaku for someone who would want to reach you to encourage you if to talk to you by the way your sister kairetu I think no kono ndo akumera no even ka experience you are young ndina ka experience but when experience qualified nionira mundu wakunjira nani kumera ini mundu ngikuhurira enda kwaririo ngigira mikita tu semester tu maybe mundu ngenda runyike gugu support aigwe no nyende na mundu uragera ihinda iritu ngine akaigwa kinyite mwisho exactly agune ukigwa no nyende mwiritu ciendere tondu me I see bright future in you ora ni nguri ndakuona guria mbere paka nikakwambia pray there's something in you unaona so hai mundu ngiona wona igwa tiriri no nyende ukode part of kuona mwiritu ucio agetwika ki so utawape namba yako how they can reach you so namba yako ya thimu ni 07 15 03 18 89 07 15 03 18 89 yana namba yako ya thimu ngenda kuginyira iruta Mirka Wangari Masharia nice so that has been it I think leo imekuwa interesting kungine inakuwa sad but this now was more of a good conversation of let's talk so tumekuwa na Mirka so wenye wanataka kuongea na yeye that is her number and if you are there you would want to share your experience your story utakuja Jahu or call this number 0704 774 774 till next time bye